Ũngĩingĩra mĩciĩ mĩingĩ mataũni-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ũmwe wa maũndũ marĩa ũtangĩaga nĩ ngasi ya kũruga, kuona aingĩ makoragwo mahĩmbĩirie mariko maya tondũ matirĩ mĩnoga harĩ mĩrugĩre ũkĩringithania na njĩra ingĩ cia mĩrugĩre. No rĩu ahũthĩri a ngasi menyitĩte rũthĩa nĩ ũrĩa mahinyĩrĩirio na njĩra nene nĩ thogora wa ngasi ya kũruga ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Ithuĩ ona tũrarigwo tũkũrora kũ tondũ ngasi angĩkorwo nĩ ĩrahota gũkinya 200,000 kamũtũngi karĩa kanini ĩ, na nĩko atumia aitũ mahũthagĩra kĩroko kũhiũhĩria ciana cai ĩ, kana kũmarugĩra cai kĩroko tene ĩ, ũcoke na andũ a nduthi ningĩ tũkiumagara gũthiĩ gwetha kĩa kũrĩa ĩ, nĩ wacoka rĩu kuona atĩ ngasi ĩtuĩkĩte nĩ ĩrakinya kinya 2,000 mũtũngi mũnene, ithuĩ nĩ kũhinyĩrĩrĩka tũrahinyĩrĩrĩka. Rĩu 1,200, reke twarie ũhoro wa ma, na nĩ kanyamũ karacoka gwĩkĩrwo thutha wa mweri ũmwe gagathira. Eh? Na mbeca ici nĩ iria itaroneka. Riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ rũhonge rwa ndari ĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre yonanĩtie atĩ thogora wa ngasi ya kiro 13 kwa ihinda rĩrĩ nĩ 2,100, thogora ũrĩa wambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩnene ũkĩringithania na riboti iria ingĩ ikoretwo ikĩrekererio o mweri nĩ rũhonge rũrũ. Rĩu ahũthĩri a ngasi manyitĩte mara na ngundi tondũ gũtirĩ kũngĩ mangĩroria maitho mao kuona nacio ngũ na makara ti nyoneki kuma rĩrĩa thirikari yarutire mũkana wĩgiĩ ũtemi wa mĩtĩ na ũcini wa makara, gũkũ aingĩ makiuga matingĩringithania ngasi na njĩra ingĩ cia mĩrugĩre ta makara na ngũ kuona nĩ ithararagia ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Kũringana na ũrĩa rĩu mĩtitũ yathiĩ ĩhingĩtwo, mĩtĩ kũgirio gũtemwo, rĩu makara ũrĩa maranyiha, namo mageka atĩa? Makagĩa goro mũno. Tũretha nginya mahuti ma gwakia mwaki kana tũgetha ngũ iria njĩthĩ nĩ ũndũ wa mathĩna ma mwaki. Wongerereku wa thogora wa ngasi ũkĩte o rĩrĩ nao endia a ngasi makoretwo na mateta igũrũ rĩa mawatho marũmu marĩa magathĩkirwo mwaka mũhĩtũku nĩ rũhonge rwa hinya ũrĩa tũhũthĩraga gũkũ bũrũri-inĩ EPRA marĩa makoretwo makĩrehe ihĩngĩca thĩinĩ wa thũgũrĩ ya ngasi. Akenya aingĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũkaya nĩ ũndũ wa ũritũ wa mũtũrĩre nĩ ũndũ wa indo nyingĩ kũgĩa goro makĩria cia mahũthĩro, na amwe arĩa magũthiĩ na mbere na kũnyitia nyitia mũcibi nĩ arĩa mahĩmbĩirie ũhũthĩri wa ngasi kuona thogora wayo no ũrathiĩ na mbere na kuongerereka. Wanjirũ Meta, Inooro TV.